tuko yes mari andu riu ni mambereirie gucunga ciana ni ikomire yes ni mathama andu agima niguo na riu githua mani witu ri urauga ati ngia nicio ciri mandacu muno nicio cicungire tene icungaga tene no titoro ni ria ndacu no ikirio njega tutigiciuragia muno tuga mundu anyitirire mwena uria kirathimirwo twarathimwo na thendi ri mathaa mange tutiri yes urenda kuga mundu hihi utanatinda wega ndanathondeka king'otore yes athiaga gucainiria mwena ucio na cie mbuthi taki wakinya ni mbuthi ri ndungicihota koguo mundu hiketio ni ngia kana wina ndugu ya wendo na ngia no akwe karugano tata matura comment-ini uigue ni rienda cuigana kwa igana jugaga atiri ati mundu tari na king'otore ni akoragwo ena mitangiko ya ngoro na meciria guoka ni ria ndacu-ini ucio ru ni mundu urapanga kugia ciringi mundu utari ri na ni arapanga kugia na ciringi na gupanga maundu make ri ucio no umagwo toro na gwika maundu maingi ni getha apange ohoro no ngia to ni etikiririe ohoro ucio wa kuhorera ri ihenya muno tonde na mundu ndireciria ohoro wa rucio okoro ndireciria ohoro wa rucio ni kurima mugunda ni guthie yes yeah koguo ungikenda gukena nyitana na ngia Aiko gano gyaku ke mwena ucio ri nyitana na ngia I tell you yes na riu ri ngenge ukoraga riu mikenereine ya taringi weekend hau twauma ri mundu ni agithire taringi agithia kinyitana na arata magakena hamwe urimenya atia mundu uyu ni ngia kuringa no me ru weekend ri andu maikena me hamwe ri ngia ni menyekaga ona mugikena hamwe tondu ariri ngia ni cikara igitumatumagwo ngia no ekwirwo eguthukire igoti ngari-ini ndungira gitanga uguo botige ugikona ugitumwo ugikona muikarite handu taru thaa ici ri ni thaa cigana thaa ici ni thaa 5 cio tuko tondu ndiramenya he andu maikarite handu nimatuthikiriria na mahura kindu ri hengi ya tumo igoti ero guthukire igoti ngari-ini ngieno na andu ni ta tano kaigua ngerwo atiriri we thiu hinya sabi ngari ire kugamba ri utonye thiini urehe igoti na ngia ni tumagwo muno tondu igua ona gwakinya uhoro wa nyama ri no me itanga cika ikigagirira kanyama ngia ni wira gwe karore ka ni gacamucumbe kana kahire ni getha uragwo ni ngauti ni kuria nyama njithi gucama cionaga uhoro ni tuhe uhoro igue ka kugo ni dalili cia ngia turarora dalili cia ngia kugo no ikarite handu ati ugite ati ni ndiamenyaga ndingia tondu ndamakorire makinyuanga njohi iri kuya goro kana makorire magikona ndecige othe mena mbeca aca amborore atiriri gutuma tumo kuria atuma ri rikia neyo ni ngia itanga itutumagwo uguo bua ati ukoragwo ni ngauti ciragwo icame nyama nginya njethi ena gucinine zinine cigugika atia naguo mubarothi mwendanira naguo ku mubarothi riu mundu ena ciringi yake ri ni epangaga hindi ya maundu memega ri ugathii ukaringa iri mibarothi riu ti ndogo yagiukira yes na mubarothi ni mwega muno ndukiri maundu maingi no ingi inyua nyama muno taramenya yumite ku mubarothi andu maugaga itagwo munju manyua ngecidi ya kunjuga munju no ru mubarothi ri ni na ndukinyuagwo muno mubarothi wa ringo mweri ukainuka gwaku tondu kiona tumaundu twaku uragipanga yes kugo itanga citinyuaga cirihio aca itanga itinyuaga iri na nikio koraga atiriri ungithio na handu hena sherehe ri taru weekend ino ndikikani turathie haria Naikuru yes kuria gwitu kuria kwanyu haria Kunste Grounds kwina Kikuyu Fest nene muno riu ni wakora atiriri kuu ibeti-ini ri kuria Kunste itangari kuria Kunste Grounds ri itangari iraringo mubarothi ihorerete na bengi ihuire to na yonge kuria muzinga ndukumenina sinywa muno irio na ihenya
Na muzinga ciũrage naguo. Ĩni. Rĩu nĩ tondũ ngakorwo kuo rĩ, no mũbarothi kahora. Ona ũtukũ ũmwe no ninge mũgima. Tondũ ndagĩteng'erio nũ. Ngĩanĩire mũhuhu mũno wa kũnyuanga na ihenya. Nĩgetha igĩtunja no ikorwo cia honyotoka. No ni tondũ ciringi nĩ yakwa rĩ, ngũnyua kahora. Nĩ kũinamia muzinga wa mbere wa kerĩ nginya rũcinĩ ũkoraga mizinga ĩna. One. Ngĩciteng'eragia kwanja cingĩigua ya kũgũrĩrwo rĩ, citemĩteng'eragia mũno. No akĩona nĩ rendi nĩ mũthũngũ. Na nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Kai ũbangĩte atĩa? Nĩ andũ aku? Aya nĩ andũ aku. Gaka nĩ kamaindota ke mwena ũrĩa. Karĩa kamũthũngũ kanini. Na ũkarĩa ti gacungwa. Nĩ tondũ ndikĩhithaga tondũ ona wa mbere ngĩenda kũra rĩ, ndangĩora ciringi ĩho. Ndikandĩke muonagia gacungwa nĩko gaka. Ngwĩra wĩna ciringi rĩ, waigua haro ici irũagwo cia mĩciĩ rĩ, nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ, ndũrĩ thendi, na nĩweigĩrĩra mũtumia ũngĩ. No wĩna ciringi rĩ, magaithanagia ũguo makerana mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega. Cokera hau athuri maigue. Wĩna thendi rĩ, ũngĩũria andũ aingĩ arĩa me thendi rĩ, andũ acio na gũtinda kũhũania gũkũ ingĩ kwa atĩ uma kũrĩ matiũragio mũno. No rĩu we ngĩeno wagĩtwo wĩigĩrĩre atumia ena ndũrĩ ciringi. Mambe wethe thendi ngĩeno. Ona kĩna nĩ weigĩrĩra atumia erĩ. Wetheca atumia erĩ na ndũrĩ ciringi. Ciĩ maũndũ maingĩ mũno na kwĩgũgũma. Rĩu niĩ rĩ gacungwa gakwa rĩ, ndathire na ngĩkĩara kageithie tondũ nĩ kana kamaindota. Gakĩrĩa nĩ kayua ndota. Gacungwa nĩ karatũgeithia ica ikuhĩ. Gacungwa nĩ gũtũgeithia ica ikuhĩ. Athuri mwĩna kũ? Na ndoire kerũ. Ndĩgetaga nyakerũ nĩ mũgũbeberũ. Ũguo nĩ kwa hiũha. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ũririkane harĩa thĩinĩ